Nĩ mũcemanio ũrĩa ũkũrehete hamwe mbeũ njĩthĩ kuma kaunti-inĩ itiganĩte cia gĩtarũ kĩa Mount Kenya rungu rwa ngwatanĩro ya makanitha gũkũ bũrũri-inĩ NCCK kwarĩrĩria maũndũ marĩa mamakoniĩ o rĩrĩ twerekeire mwaka wa gĩthurano kĩnene kĩa mwaka wa 2022. Kaingĩ mbeũ njĩthĩ nĩo makoretwo makĩhũthĩrwo nĩ ateti hĩndĩ ya ithurano, no ithurano ciathira magatiganĩrio. Mbeũ njĩthĩ aya maugĩte matigwĩtĩkĩra kũhũthĩrwo nĩ ateti rĩngĩ na rĩu megũkorwo magĩthikĩrĩria mendekithia kuma kũrĩ arĩa marahũrana iturwa cia ũtongoria na ũrĩa ũgakorwo amaigĩte mũhari-inĩ wa mbere nĩwe magakorwo makĩnyita mbaru. For us, this is a journey that we are beginning as a NCCK, looking at the challenges that face the young people. And this is a journey that we began by just having a moment of reflection with young people. We did a fragility survey on the what are the forces, what are the issues that the young people face. Na kuona atĩ mĩhang'o ya wĩyandĩkithia wa wũikia wa kura no ũrathiĩ na mbere na namba nene ya mbeũ njĩthĩ matikoretwo makĩyumĩria, rĩu nĩ mahoetwo kwĩyumĩria na njĩra nene kwĩyandĩkithia nĩguo mahote gũthura atongoria makinyanĩire. We have committed ourselves to inspire and educate our fellow youth to register as voters in the upcoming general election 2022. We recognize that youth in Kenya are more than 70% of the population, and therefore have the capacity and opportunity to determine who will elect. Nĩ mongereire atĩ gĩthurano-inĩ gĩkĩ onao nĩ megũkorwo makĩyumĩria kũhũrana iturwa cia ũtongoria gũtigĩrĩra atĩ ona thirikari-inĩ nĩ marũgamĩrĩrwo. Youth are leaders of today. We in this Vijana Twaweza conference are cognizant of the persistent suppression of the youth with the cry that youth are the leaders of tomorrow. We now declare that tomorrow they spoke about has already come. We the youths are the leaders of today. Mĩcemanio ta ĩno nĩ ĩgũkorwo ĩgĩtabanio kaunti-inĩ ciothe meharĩria-inĩ ma gĩthurano kĩa mwaka ũkĩte. The youth leaders were drawn from Embu, Kirinyaga, Murang'a, Nyeri, Nyandarua, and Laikipia counties, and were guided by the theme Wholesome Youth for a Wholesome Society. Handũ-inĩ ha Kameme TV kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Wainaina wa Kĩariĩ.